Mũcemanio ũyũ uma na leadership ya andũ othe kuma governor, senator, othe MPs, MCA ciothe, arĩa mekuo thaa ici na arĩa marĩ kuo in the previous regime. Gĩtũmi gĩa gũcemania ũmũthĩ nĩ kwarĩrĩria ũhoro wa thayũ wa Kĩrĩnyaga na ũrĩa leadership tũngĩruta wĩra hamwe, tũnyitanĩire, tutena mbara na tũkoretwo na kĩndũ gĩtagwo political hygiene. Nĩ twacira ũhoro wa Mashujaa Day ũrĩa tũkamũkĩra ageni arĩa magoka gũkũ, na twathiĩ through maũndũ marĩa maingĩ Kĩrĩnyaga ĩkĩirwo ma development, na twathiĩ through maũndũ marĩa tũngĩenda twĩkĩre memorandum nĩguo rĩrĩa president egũka gũtũcerera tũkorwo tũmwĩrĩte maũndũ marĩa tũngĩenda kĩrĩa andũ a Kĩrĩnyaga ta ũrĩa ũkoragwo mũtugo kũrĩa kũngĩ athiaga. Twacira na twanyitanĩra kana nĩ rĩu thutha wa Mashujaa, mũthenya wa Mashujaa na thutha ũcio wa Mashujaa yathira, ithuĩ tũrĩ andũ a Kĩrĩnyaga tũgũkorwo tũrĩ andũ tũraruta wĩra tũnyitanĩire na tũtena inegene rĩingĩ rĩa gĩsiasa, na twetĩkanĩria gũkorwo andũ magĩcindana gĩsiasa ti kuga mena ũthũ, nĩ itĩ maracindanĩra, na twa promise Kĩrĩnyaga season ĩno ithuĩ tũgũkorwo na siasa iria theru mũno cina decorum Kenya. Twaiguithania ta atongoria a Kĩrĩnyaga atĩ ithuĩ nĩ tũhetwo gĩtĩo kĩnene mũno nĩ mũtongoria wa bũrũri atĩ nĩ tũgakorwo nĩ ithuĩ tũra host Mashujaa mwaka ũyũ, na gĩtĩo kĩu tũtingĩgĩthũkia na kũrehe maũndũ matagĩrĩire, na nĩguo twetĩkanĩra ithuothe tũgũthiũrũrũka Kĩrĩnyaga twĩ hamwe tũkĩarĩria andũ aitũ, supporters aitũ, na mũthenya ũcio wa Mashujaa ti mũthenya wa kuonanania nũ wĩna hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ, atĩ gũcindana tarĩ itĩ tũracindanĩra mũthenya ũcio. Siasa nĩ igoka after that, na ona cioka nĩ twetĩkĩra atĩ andũ meke siasa cia ina decorum, ina ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ũndũ siasa ti ta bara. Serikali inafanya kazi mzuri, na pia kuongelea kuhusu wale wageni ambao watakuja, ndio Kirinyaga County iwe inasikika katika the whole world kwamba ni county ambayo iko na developments, na tunaweza tukapata hata wawekezaji kutoka mahali mbalimbali. So tutaweza kuweka county katika mstari wa mbele kuwa tutaheshimu hiyo siku, na tutaweza kuweka peace and togetherness, na pia tutaweza kupeleka county katika mstari wa mbele wa Kenya hii ambayo county iko na developments ambazo tunaweza jivunia. Mũcemanio wa leaders yothe nimuona gavana nĩwe witũ miji na gũtirĩ thĩna, gũtirĩ mbara. PS Kĩbicho nĩ wocio, PS Maringa na twaria kinya arĩa marĩ kuo tene mauma kuo, ona gũtirĩ ona PS Nancy na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe atigwo, ona mũthenya wa 20th gũtirĩ mũndũ akaugeria mũndũ ona ũmwe. Tukathi na protocol ũrĩa thiaga twetere president na niĩ ta chairman wa kĩama, andũ othe nĩ mwende mũthuri na gũtirĩ mũndũ atanjiguĩte, koguo mbara gũtirĩ na mũndũ ũrĩa kweciria kuna mbara. Saitani aci